Andũ aitũ nĩngũmwĩkĩrĩra video haha ya ũmũthĩ kimia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Gatũndũ. Na niĩ ndarora ũguo na maitho ma kĩroho, na nĩ ndĩmwĩraga ndĩ ndungata ya Ngai, andũ arĩa magatũcokia mũtondo-inĩ na thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo tũtikumaga twatĩra nĩ andũ a kanitha, na memenyererwo mũno. Andũ a kanitha memenyererwo mũno, nĩo megũtũcokia mũtondo-inĩ na megũtũcokia biũ. Nĩũgũthikĩrĩria ũrĩa Bishop Woria ũroigua akiuga mĩario. Mũndũ ũcio na ndarĩ na thĩinĩ wake, ndarĩ na guoya, ona ndarĩ na ũhoro wa gwĩciria thakame iria ciakuire. Mũndũ ũcio ona ndarĩ na thĩna, tondũ we nĩakĩheagwo mbeca, no kwĩna thĩni aingĩ mũno mataigagĩra irio ciao metha igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha ĩmenyererwo mũno, na andũ acio leaders a kanitha memenyererwo mũno, tondũ megũtũcokia mũtondo-inĩ ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na tondũ mũnabii ndaiguagwo kwao, amenyekaga ciugo cia hinga, ndinona tũkiumĩra, ndona tũcoketio thĩna iria twĩ naguo. Angĩkorwo kĩhunjio nĩ kĩu, angĩkorwo division nĩyo, angĩkorwo kũgayanio nĩ kũu, nĩkĩo andũ makinyĩte handũ makoiga atĩrĩrĩ, matiatigire Ngai, no nĩ matigire gũthiĩ nyũmba icio. No Ngai matiamũtigire, tondũ thĩinĩ wa nyũmba icio nĩ kũrĩ Ngai, no arĩa matungataga thĩinĩ wa nyũmba icio mena kanyama, tondũ matikoragwo na ngoro ya Ngai. Na hihi gũtigũkinya handũ atĩ kiugo kĩhinge, nĩ mwendete mbeca gũkĩra Ngai, nĩ mwendete mbeca gũkĩra ũhoro wa ma, nĩ mwendete mbeca gũkĩra thakame iria ciothe ciaitĩkire tĩri-inĩ cia ciana itarĩ na gĩtũmi na ciana itehĩtie. Ndona na ritho rĩa gatagatĩ, ndinona mũkiumĩra. Iga video ĩno wega, tondũ nĩ ũkamĩririkana twathianga. Tarora wone video ĩno, wone na maroiga. Na wengine walikuwa wanasema ati president wetu Ruto asahau kura Mount Kenya. Mount Kenya ni sisi ama si sisi? Ni sisi tunakura ama si sisi? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Bas, kwa hivyo ni hakikisho kwa rais wetu, hakikisho kwa rais wetu. Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevoti rais wetu aendelee na kazi. Amen. Amen. Bas, kwa hivyo rais, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Twakupenda na tutaendelea na wewe hii safari. Kwa wakati huu tafadhalini, ningetaka kwaya yetu isimame, tusimame juu. Ni personally nego asiumite hiyo story yote uria Idi magitinda makiina tutam. Ni nego asiumite hata sikukuwa na shida. No ngende igongona ria rungu rwa iria. Wirwa hihi igongona rino nginya ri officiate ni muhunjia. Ona rikorwo ni sacrifice kana ni thakame murenda kunywa, na mwero igongona riu no ri officiate ni muhunjia. Igira tu kwa Idi, monie bia ni hivyo. Ni uguo igongona riu kurutirwo oke hau ete ndurume ya Ngai alire agoroke kila kitu atakufanyia. Ukishatoa pesa kwa Idi uko sawa. Na nikionaga andu ta kururia ni elder a joke, just a joke. Aheto nginya tai ya elder, na munaona vitu kwa nakuanga nazo. Niwe murumani uri gatu, no akinya kanitha ni muthingu because of why ena mbeca. Ndoge igongona riothe ungienda witio muhunjia, ndugecirie meri, we wicirie uhoro wa Idi. Na nikio wonaga no ithu tukoragwo kila saa. Idi no yo ikoragwo kila saa igongona riothe maundu mothe bururi kuria guothe kwahitana no igure makiuga mari sawa.
maua 2 term. Mimi hata sikukuwa na issue nao. Na niyo adie na thina nao. Ngawire ina andwa yari. Thaishi nduka trust mundu. Ati mundu rarorogwo kauga ati huyu tuko pamoja. Andu mararoroka overnight. Oni atu mundu mbeca uguo. Ni hivyo. Ni uguo akajia kuga 2 term. Mimi hata siwezi kuwa disappointed. Nikuona atumia agima wa Kongo wengine kwa kirukaruka. Wengine atumia mogi marorogwo farogwo magethi. Naone tamena haki. Ukikaribia vizuri unaona ni kama ako nazo, lakini wacha anze kuongea, waache usikie mawazo yake, mani uko na mahati likidu ni ushuru we mtu. So me I'm not disappointed. Niwe gane maugire ni 2 time, it's nice. Ni thina wako umomwe. Kwa hizo picha niliona gitabaki aidigeti yo hagoro uguo. Nikio ndiruga kuna wamama hawana akili kwa hii dunia. You are in a trouser, wena gitabaki ya kanitha kiongo. That is a lie. Isho shuma paid goons. Na mundu uri okwenda gitamba icio cia idi ni ahitirie, because sasa mnachafua the whole of the congregation, the whole of kanitha. Hata wenye walikuwa wako na akili wanakani kama hawana akili. Ashoroga makoroga ako makiwa tutamtia idi matuto motimoria madhao ma kanitha uliku. Kwanza wa mama fulani nimeona hapo mbele, endo uulize wanasoma kanisa gani, urore kaginya ni mwalimu oneka kanitha hawajaipatikana. Those were paid goons. Ni oci orona marira ini ni abere na itambaya na migutho. Uti mundu wa idi wekira mugutho na itambaya, labda wazimu gitikira goro oguo titage tikinyamo ti bonnet ya gukoma. Unaona ndungikira gitambaya kiuvio. So mimi kwangu wao walikuwa paid goons na matige guthukiria ritwa ya kanitha. Ashahidi tutiagite mitu oguo. But hao mama mlikuwa mnasema 2 term surely kaimuko hetwo cigana, tondu me I believe that was the power of money. Nacio the maumando wa kurehwo na bathi hai hapana tutire na ilimu ugu kanitha-ini asabe hakuna wajinga kama hao. Mama design walikuwa na rukaruka kile mikora ya tauni haya watu matumia kanitha. Lakini pia nyinyi mabishops murugamire mauga muri sawa na thirikari ri muko sawa, muri sawa kani kile arehire magai. Mimi naelewa as long as this man will come with the money. Akisema tuseme tutasema na niginya makora kwa makoche tu mbele. Acha kwanza nitoe siri. Mabishofu marako chete andu tene makamera wono kamuge 2 term niguo tuheo mbeca cia kwa kakani, but kwa ground vitu ni tofauti. Mimi hapo nayo na watetea kwa ground, najua vitu ni tofauti. Nono nginya magiugire 2 term mbeca cioneke we milioni iko miugetha ko ona ungiturwo thoko maonge ciona kanithe urona ta magi akira hapana. So the best thing was kuga 2 term pesa ipatikane. Mimi hapo si wa blame enyewe, mlikuwa mnafaa tu kusema hivyo tondona nikono ni milioni cio dingemuonera. By the way ona inyu mwambia gutwirwo ceci, mwambia gutwirwo mbeca cia ku develop na mbeca cia ndu ni muramenya mutinge cio ona ni kanitha mukura. No angikone hago kana mundu okuga ritwa 2 term tunayo bia tutasema, hata mimi nitasema mbeca cionekana. Lakini kwa ground vitu ni tofauti na tugie hakiri. Tutikana kuwe hakiri cio cio limusho wao kuoni undu wa 500 nginya 2027. Tukue na akili on the way. Sawa sawa. Ndukonyonera bishop ucio wa AIPC Gatundu North amwire arikia kuinuka akinya gwake arute nguo ya gikirite ya mutungatiri endie athia gethe wira wa kuruta. Yes, we agreed we are not going to feed greedy vultures anymore. Mumwire Biblia akoragwa kuwete ina matora matuinagira Biblia, it condemns greed and he's one greedy fella. Aterere oikara na Wanjiko ground, you know Wanjiko is suffering. Ugacoka gathi kwiranira kura cia Mount Kenya kawina Mount Kenya yaku wiranire kura yaku imwe. And this is the reason everyone is against the church, because the church is supposed to stand against oppression. That is what they said. They said the church stands against oppression, but whatever is in Kenya today is not even the church. That is business. I agree. I conquer, yes. Ndiendete kuigirira kanitha toninyendete kuhe witikio andu gitio, but when it comes that your own spiritual leaders are standing with oppressors, that is what AIPCA stands for. Indo cia mwide ciendio, indo cia mwingine kwendio irendio, arege ciana ni cioragirwo, and that is what you stand for. Corruption is almost crumbling this country down, and that is what the church stands for. Heri kukosa kwenda kanisa jamani.